Muciĩ kwa Eva Waithira, mutumia wa ũkũrũ wa mĩaka 19 na kiumia kĩmwe rĩu akoretwo agĩcũrania mũthuriwe Joseph Sagwa eko thutha wa kũũra na njĩra ĩkĩriga tarĩki 8 mweri wa Dithemba mwaka wa 2021 na nduthi yake ĩgĩkorwo ĩigĩtwo ceceni-inĩ ĩmwe ya kwendia maguta ma ngari mwena wa Membre. Alitoka tu kama kawaida akienda kazi. Alitoka asubuhi, kuna masaa narudingi kwa nyumba. Saa akikuja akiwapa kwa gate nikamuita. So saa mimi nilimuita nikaingia kwa nyumba. Nikarudi nikaona amekaa kutoka, nikapata amepata customer. Amempeleka. So kutoka hiyo masaa nilimpigia simu ikaenda off. Wednesday thaa 6:20 nigo footage ironania nduthi igĩtigwo hau. Borithi nĩ matũtwarire betũrũ-inĩ na tũkĩona mũndũ ũrĩa wamirehire otho ndaronekana ũthiũ no nĩ aroneka a very huge person, nĩ kĩmũndũ kĩnene ũguo. Kukula hata kwenye kumenishinda, kukula kumenishinda. Nafunga tu ukanda peke yake kwa tumbo. Kuanzia nisikie hiyo kitu. Waithira arauga mũthuriwe orĩtie ũrĩrĩa aramũbatara makĩria amu nĩwe marorete igũrũ hamwe na aciari ake orĩrĩa arorete gũtanahĩrwo na mwana wao wa mbere. Sky in peace. Nilikuwa nimemzoea karibu. Nikikaa kila saa tu hadi nagonjeka juu ya nini? Nagonjeka juu ya stress. Kukaa bila ni hard. But ingekuwa najua tu mali yako ingekuwa tu poa. Sasa nikisikia kitu kama hicho na kuanga na uoga nasema jameni tena ingine ikuje itokee mimi nitafanya nini? Nitaanzia wapi Mungu? Makinya manini kuma haha rugano no taruru muciĩ kwa Josephine Wainaina na kũrĩa mũriũ orire na njĩra ĩkĩriga tarĩki 26 wa 10 akiuga ona thengia wa kũmwetha na gũtangathithia kũũra gwake ũndũ ũyũ ndũrĩ ũraciara matunda. Tondũ korwo nĩmenyaga ona irima rĩrĩkũ kaba niĩ thiĩ ngũragwo yaume mũtũrĩ wakwa ũkoretwo wĩ mũritũ mũno ona tarĩu nyuma toro hoyaga Ngai rĩmwe ona ndirĩaga ngaremwo nĩ gũciria tondũ ndoraga irio ũguo ndacirora ũguo ngarigwo niĩ nĩ ngũrĩa mwana wakwa erĩga kũrĩa kana acenjagia kĩ. Ciĩko ici cia andũ a nduthi kũũra rĩu itigĩte atwarithia a nduthi mwena ũyũ na hahũ makĩria thutha wa riboti cia kũũragwo kwa Gideon Mwaũra tarĩki 12 mweri wa Mũgwanja gũkũ magĩkora mwĩrĩ wake ũtetwo mwena wa Kamaĩ Kahawa West wĩna nguraro njũru cia mũtwe na nduthi yake ĩkaiywo. Twamũkorire na condition njũru tondũ oragĩtwo na ithanwa akaringwo mũtwe na ithanwa agakua na nduthi ĩgathiĩ. Nginya rĩu twĩna wasiwasi na guoya no ngĩtorora ithithi citũ tingenu tondũ nĩ tũkoretwo twĩna guoya mũnene mũno tondũ wa mbere anake nĩ marora mũno kũragwo na kwaga akaga agathiĩ na magũrũ ũguo na ndakoneka tũgatũra tũmwethaga tũkageria kũripoti borithi tũkageria gwĩka atĩa tũtionaga ũteithio. Na hope tu Jose mali yako ako safe. Juu pikipiki yake tumeipata vile tumeipata di aina dent yoyote tunaweza sema ni nini ati kuna mtu alikuwa ataka kuchukua pikipiki mwenye alimchukua ni mtu alikuwa anajana yeye si na jana pikipiki. Mĩenere yakĩrĩirie na mogwati maya ma kũiywo gwa nduthi nĩ mwena wa Kamaĩ, Sambaya Kamaĩ, Maziwa Githurai gĩa 45 na 44 utanakinya Jacaranda. Mimi naweza waambia tu warudishe Joseph. Wenyewe tunateseka sana kama yuko karibu. Na kali kuwa amewakosea. Wanaweza mforgive tu. Ama diwa nini tu wafanye tu kitu inaweza tuma tujue mali yako. Tondũ ona matikiugaga ũrĩa marenda gũgakĩrema. Nĩ kaba mangiuga ũrĩa marenda kana maringo nĩ tha cia Ngai tu to mbeca nĩ cia gũthira. OCPD wa Kasarani Peter Mwanzo akiuga ũthuthuria wa kwenjera na gwethana na arĩa maratabania ciĩko ici nĩ ũrĩkĩtie kwambĩkwo gũkũ akĩũria aikari arĩa maraikara matũũra marĩa marigainie na Githurai maikare me maitho na mahũre riboti ĩgiĩ mũndũ o wothe wekwĩrwo gũkorwo nĩ ũmwe wa arĩa maranyarira mũingĩ. Nĩnda twetigĩte atwarithia nduthi oro ũndũ ũmwe na aikari a Githurai na ciũria nĩ aya maratabania ciĩko ici gũkũ makiuga ikoretwo ikiongerereka makĩria rĩrĩa twakinya mweri wa 12 makĩũria thirikari yambĩkie ũthuthuria wa gwetha kĩhonia kĩa maya mothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Githurai gĩa 44 kaunti ya Nairobi, Tagwo Jenga Wambui.